Nigatho muno muno riwa Kameme TV uthiete na mbere na kwirorera muthingi wa ruriri ino ni tafarira ya Shararuku ino tafarira ni ya rikiratha tafarira tukurehagira rucini kuma thinacara nginya thaa 3:30 riri ni ikereka ria keri thiini wa tafarira ino na turenda kuingira thiini wa ndereti ya o muthenya iyo ni ndereti ya Shararuku no kamwira tuingirite thiini wa ndereti ino ri tukwenda kwamba guthie Facebook nigetha tuthome ndumiriri ukoretwo gituma na tukwenda kwanjiriria na Shirwa JC akauga yes Kahawa West twi tuned Jedida Karaja Kisii Estate Thika ne yurite pamoja sana tugacokaria ngaigatho muno Jeff Muna kauga Soweto ona ithu twi tuned mundu gwitwo James Goge kuma kuria mwena wa Kiambu akauga tuko ndani sana Festus Kori Naikuru tuko ndani sawa Kahawa West tuko pamoja sana muri arathime ni ngatho muno Anne Kimondo mundu gwitwo Mwangi Samuel tuko pamoja Francis Karaja kuma kuria mwena wa Kiganjo kauga ndani kabisa kuma Kiganjo Gatundu South Uthiru tuko pamoja ucio ni mundu gwitwo Shelmi Wangui Shelmi ni ngatho muno Mwasu wa Muge akauga good morning to Charagita Agrovet twi hamwe sana na mundu gwitwo Francis Karaja wa Kiganjo na akauga twi hamwe muno Paul Karaja are you in Nairobi and do you want to learn how to earn ehio tutikwaria rohoro wayo no nyende kwaria na mundu ucio nyendete yo kahora aya Triza Shikwa kauga Gatundu na Tundu North tuko pamoja sana Steven Githenya twi hamwe muno ndukiugite wiko Thika Road Sacco Marahoke gari KBB 945F aya ni ngatho muno thie na mbere na gututumira ndumiriri icio uguo turathie na mbere na tafarira ni tuguikorwo tugithie na mbere na kwaria nawe ageni itume haha rucini twina mundu gwitwo Simon twina mundu gwitwo Munyoro na twina ndagitari Nyoro na ni turagithie na mbere na kwarariria tukiroraga maundu maria mahanikite thiini wa bururi o tugithiaga na mbere ni tukwenda onawe kuigua muhwa waku tukiria muhwa waku twire meciria maku mahana atia tuhurire thimu namba ni kifugo mugwanja inya kifugo 21 25 kana 6 kana mugwanja kana ututumire SMS na namba ni 2112 Tobe turikie kurora magatheti maya rucini ruru nigetha tuthie na mbere na kwaririria maundu maria mahanikite thiini wa bururi twanjiririe na gatheti ino ya The Star gatheti ya The Star yaririirio horo wigie muthenya wa ira uria gurakorirwo gukihanika Baringo na kuria mwena wa Kisumu thutha wa atongoria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta niwe mutongoria wa Jubilee na mutongoria wa NASA Raila Odinga eri gukorwo makirenga kana magitiganiria rallies yao ne tondu ni kurakorirwo gukiumira icanjama undu ucio tukwaririria thutha ihinda ritari coho turore gatheti ya The Standard exposed 10 rigging risks in poll register one kuga hena kana one kuga kwina ugwati wa gukorwo kwina njira cigana na iria cingihũthĩrwo gukorwo andu makigeria kuiya kura some of the danger areas kuringana na gatheti ino ya The Standard there are 2 active administrator accounts whose default passwords haven't been changed ino ni turaririo horo wigi register ya aikia kura na ni yathurimirwo na kirorwo na gugituika andu aria makihotire kweherio ni meheririo no turathie na mbere kwariririo horo wigi register na kurora kana hihi maundu maria methiini kana andu aria methiini wa register eno ni magirire andu othe ni magirire gukorwo methiini wa register eno tugikinya githurano-ini Munyoro we ukirora ri uhoro uyu wa register ni ugoka gutugia hakiri tondu ukuririkana KPMG ni yakoretwo ikihurwo muno uhoro wa guthurima igiuke githurima tukirwo results cia guthurima kiria register cihana u andu makiuga ona kuria bado kuria ona andu akuo methiini wa register tugukinyania na debate ino ya poll register eno gwiciria no turikinya handu ni magirire gwitikira ati register eno ndiri hingo iriko perfect na ngoe ngerekano ona riu andu no marakua andu me register ine na kinya muthenya wa kithurano kiroka kuri andu matagakorwo ho uguo nduri hingo gugatuika ati register andu aria othe meho ni aria marathie guthurana na nikio tukoragwo na tucietaga systems ati ni urathie haria ukarorwo irore andu makarora ritwa riaku magakurura na kuga ati ni kuroneka kwi maundu kungikorwo kwi handu haroneka hihi ati no haingirire ukora hau ni hagirire kurorwo no ino ndirona tari nyamu iratinde ikihuthirwo ni andu aria marona biu maticinda uguo kwagia kaundu no nginya ucarie gitumi riu giki nikio gigatuma giki nikio gigatuma reke tuge atiriri
ithurano ciĩkagwo mabũrũri mothe na nĩ tũronire kinya Ngeretha gũtirarĩ mbara na mahũthĩragwo maregister mao. Ũguo na ithuĩ nĩ twĩtĩkire gĩthurano gĩkĩ kĩathurirwo kĩagĩrĩire gwĩkwo mweri 8 nĩ tũgagĩka na kinya mũthenya ũcio ũkĩroka gũkĩa kũrĩ andũ marakorwo matarĩ ho tondũ tũngĩkĩrora rĩo na arĩa mathiĩte rĩ kiumia gĩkĩ rĩ matirĩ register. KPMG ndĩcoka ningĩ atĩ tũre wĩra wayo o mũthenya ĩkoya register ĩkambia gũtharia o mũthenya wĩra ũcio ndũgathira. Reke twĩtĩkanĩrie no gũgathuranwo na register ĩyo maũndũ marĩa meho gwĩciria marĩa mangĩoneka ta mangĩthũkia mathiĩ makĩroragwo na ndigwĩciria thirikari itũ nĩ ĩrenda kuga atĩ ĩkahũthĩra register kũiya tondũ nĩ moĩ manashinda. Mũndũ ũrĩa wonaga ta atangĩcinda nĩwe wonaga nĩwe ũkoragwo na ciĩgwatio. Simon Wokuga ũririkane IEBC rĩ twamĩtera mĩaka ĩyo ĩna tũkĩrehaga tũkarehe maũndũ mao kwa Kenya tũkarehe maũndũ ma kuga yeherio rĩu matikoretwo mena enough time ya kũrora register ũrĩa yagĩrĩire kana kũrora systems cia ũrĩa ciagĩrĩire na nĩ twagĩrĩire gwĩtĩkĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ systems cingĩagĩra 100%. No nginya tũkorwo we are developing nation ona ko the victim ya dirty elections terera ya nomination ile na Mr. Nyoro daka ndikuingira hau ngina mbere systems citu cio cagũrani ciranyita mĩri ũrĩa yagĩrĩire nĩ twagĩrĩire gwĩtĩkĩra as Kenyans gĩthurano gĩkĩ general election nĩ ũndũ wa thayũ andũ arĩa magacindwo metĩkĩre nĩ macindwo no horo ũcio thire tutigũtinda tukiuga haha atĩ register ti njega agakina kiti kĩega na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo na perfect register na gũtirĩ hĩndĩ ti register ĩgatũma gĩthurano gĩkorwo gĩkĩega kana gĩkĩũru gĩthurano no gĩka no gĩtarĩ na register ũrũgamĩrĩri nĩguo gakorwo wĩho na twĩkĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ithuĩ as Kenyans tũbĩirĩte tondũ commission ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũrũgamĩrĩra gĩthurano rĩ tũmĩgiĩte tũkamĩgia na maũndũ maingĩ matarĩ na maandamano ma mĩthemba mĩingĩ ĩkaga enough time na ningĩ gakorwo gĩcenjanio ũgakora andũ aya meho ona matininĩte mwaka gũkorwo me hau rĩu ũgakora atĩrĩrĩ no nginya harĩ korwo na dosari ĩyo rĩu nĩ wega Kenyans twambĩrĩrie na ingĩhoya mũno nginya andĩkia mohoro macenjie rũgano rũu rwa kuga kwĩna ũhoro wa kũiya gĩthurano twĩtĩkĩre atĩ mũndũ ũrĩa ũgacinda kana nĩ kũiya agakorwo aiyĩte twĩtĩkĩre atĩ nĩ agĩcinda kũiya andĩkire mũtongoria no ndigwĩciria hena kũiya gũgakorwo kwĩho nĩ harĩa tu mohoro marandĩkwo maũndũ mangĩ megũtũ na kwandĩkwo kwa maũndũ macio no kũrehe haro thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ ũyũ wa gũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya ma gĩthurano rĩ tarĩu ũhoro wĩgiĩ register ũhoro wĩgiĩ ballot papers maũndũ maya nĩmo marakorwo maracũngĩrĩria maũndũ maya ũrona tarĩu andũ magĩthiĩ gũikĩria atongoria mahiga na kũmagambĩrĩra na gũcogera tũgũtigithia atĩ ũndũ ũyũ. Wa mbere reke twambe tuge atĩrĩrĩ nĩ wega mũno na ndĩtĩkanie na ũrĩa my two colleagues moiga. Wa mbere reke tuge atĩrĩrĩ nĩ wega mũno kũrĩ Izaram kuga kũndũ kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna thĩna nĩgetha tondũ tũrĩ ona thikũ rĩ tũhote gũthiĩ tũhingĩte kũndũ kũu no rĩu rĩ hau tiho thĩna ũrĩ thĩna wĩ ũrĩa athuri a moiga ũngĩrora haha hena story ithiĩte ĩdevelopetwo nĩ NASA all through kiumia kĩu kĩrathire and I can tell you mbũrũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana Monday ũkaigua kĩũndũ kĩngĩ kĩgeni o gĩkorainie na gĩthurano gĩkĩ tondũ andũ aya mena story mathondekete o mũthenya tũtinarĩkia ũhoro wa ballot papers tondũ rĩu cira ũcio ũgathikĩrĩrio rũciũ ona tũtarĩkĩtie ũhoro wa ballot papers rĩ ningĩ gũgoka ũhoro wa rigging tutanoka ũhoro wa rigging tũrarĩ ũhoro wa constituency and announcing in the constituencies tutanoka hau rĩu rĩ hena kĩũndũ gĩthondeketwo all through na ũngĩririkana wega Raila nĩ acharĩnjĩtwo maita merĩ matatũ oige atĩ ahotwo nĩ agetĩkĩra no ndarĩ etĩkĩra kuga koguo rĩ maũndũ maya rĩ makoretwo mathondeketwo in such a way that gĩthurano andũ aya tondũ mũhaka makahotwo mweri kenda magakorwo mena grounds cia petition na cia kũrehe thĩna kuga tũkiuga ũũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthondeketwo all through o mũthenya no ithuĩ rĩ Jubilee tũtiagĩrĩirwo gũkorwo
tukidisruptwo ni maundu maya mathiagirwo gututhumbura ithu twagirirwo ku focus kahinda gaka uguo riu president areka na deputy mathi macarie kura na andu aria angi othe manyitanite mbere iko sawa Uhuru Ruto Express mathi macarie kura tondu kura ina Wanjiku kura itire haha nigetha riri ithu tugakorwo twina margin njega comfortable thina uria makarehe ri indio tutigakidiu na we ndio no riu ino ni story na ni ukuona Tuesday gwikinya niguo gakoningira kiundu kingi njongere hatiriri andiki a mohoro ni magene maikare thi tondu Rwanda bara yaruirwo ni undu wa journalists ugakora ati radio ni ratangatha hembia ciagire ni kuragwo hena andu magire ni gwikote maundu ungirora propaganda ino ya kuiya githurano ti hindi yambiririe immediately after 2013 kurite igruite uguo governor Roiga na ni wega tweherie story ya kuyuo githurano mohoro-ini maitu either in the print media in the social media or everything no uguo tigweka uria nyaga yikaga kanyita mutwe gekira thiini ugekira uria tugaga bury your head in the sand tondu tariu ri ungerora githurano kia mwena wa Jubilee uria kirathire ri kirana complaints nyingi muno kwina andu aingi muno maraugire gitinathi uria marendaga kungituika ati githurano kinene kiria kirahutia bururi mugima kwina andu megukorwo mena complaints o uguo turathie na mbere ri ti wega andu magakorwo makiraise complaints na cikerwo complaints ici the fact haha atiriri ona Jubilee ri irugamirie githurano kirigo kingi ni the victim ya githurano kiuru tondu riu ni gwatwikire uria gwagwitwikire no ungirora wega ndungiblame Jubilee tondu first of all matirari na mbia cia gwikithia githurano matire na enough money second matire na systems developed matire na capacity ya kuhota gukora ningi mehaririirie githurano ku within like less than 2 weeks niguo githurano kiriko kugeraria uhoro wake niuga nomination turoria giki karigwo githurano giki twina kio ri giki turorete riu kia general elections ri we cannot say that we are very ready tondu riri commission ino ria twina yo ri it's less than 2 years ongirora uria kiuria gwa kiuma riri Simon kiuria gwa kuma atiriri tondu wauga twario horo wigie andu a mohoro na ni wega muno tondu uguo uga ni uhoro wa mati tungiaga kurora muno maundu maria andu tuga watu wa magazeti maundu maria tugaga maundu maria tugaga thiini wa media na maundu maria mandikagwo no tucine bururi uyu narua muno no riu naguo ri mwena uyu ungi naguo no nginya twiyuria atiriri information ira twagire gukorwo tukiheana ri igukinya nginya ha tondu na ithu tutingihitha tuge atiriri ati tutikuga ati nigetha gutikahie urikane ho Moi arakarire akimurehera murorongo mwauga maundu maingi akimurehera murorongo ati nigetha mucura na njira ria huthu undu uria ndauga ni atiriri it is very important to pass information no riu hena issue haha ku develop idea ati Jubilee ni bangite kuiya githurano ri iyo ni propaganda iturite ho na andu a media ni magire ni kumenya ati hena ni marahuthirwo ni mwena uri ungi wa mugethaniro ku develop that propaganda nigetha githurano gigathie macindwo ri ma protest mauge matina cindo ni githurano kekate keiwo ona to na riu ha kaheano example ati Jubilee ni maraire Ruto ni araire kiria nomination cia Jubilee na arekira andu ake nigetha akarugamirira andu 22 ndio ni propaganda already how whether it is true or not true we don't know no riu hena propaganda developed na andu makame believe na riu magacoka magoka makauga atiri o uguo Ruto arekire Jubilee ri no guo gweka general election which is a lie ni twagire ni kuregana journalists marageria kurora hindi ya marahuthirwo ku peddle propaganda na hindi ya maheana news nigwenda kuga undu wa mbere ri ngwiciria wira wa journalist muno nikio twiha tariu turari uhoro wa magatheti turari ngano iria cia magatheti nio magirire gucora kamukarara makamenya itagwo striking a balance he uhoro uyu thiite u na inyue mukaũthuthuria mukona hihi uhoro uyu ni wama kana ni mundu wina agenda tondu ni ndio andu makoragwo na agenda makamenya mekumitindikiriria guku kwi journalists no na yaumira haha no iri ario ni andu githĩ tiguo undu ucio ungi ngwenda kuga wa IEBC tondu ithu turakire Jubilee to na niguo muthuri oiga githurano kia bururi gikagwo ni IEBC na kono uririkane ona Jubilee twendaga githurano gigekwo ni IEBC tondu wira wao o kiroko mokiraga magathie guthondeka system magathie guthondeka maundu mao miaka 5 matitigaga wira tondu githurano ni giathira uguo ni makoretwo mena budget njega makoretwo magithoma na gwi systems cirutaga wira tutingigerekania kiama
na IBC ucoke uririkane itagwo independent ino ni nyamu ni body kiumbe iterehuciara na mundu itarorete thirikari itarorete ku nio irarugamirira githurano tondu yendaga mundu uria wacinda cinde namo na ndina muona ko nio mathire magika githurano kia Jubilee kiria twekire andu aingĩ ona ndungĩraigua ũhoro wa independent tondu wĩra ũcio mangĩaurutire ũrĩa wagĩrĩire. Ndagĩtarĩ ngwara kuga atĩrĩrĩ andĩki a magathĩti no mwaka mathiĩ na mbere na kwandĩka tondu marandĩka ũrĩa kũrathiĩ no ũndũ ũrĩa tũngĩenda gwĩciria tũngĩkorwo twĩ careful nĩ matigakorwo nĩ mara influence mwena ũmwe gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu ũngĩrora ngathĩti ici rĩ urore ngathĩti ĩno rĩ ĩraria ũhoro wa rigging ĩno ĩraria ũhoro wa mũcemanio wa ira ĩrĩa ĩngĩ ĩraria ũhoro wa swing votes ĩno ĩraria ũhoro wa swing votes. Rĩu ũngĩrora ngathĩti ici ciothe na ndikwenda kuga nĩ ĩrĩkũ ĩroiga wega rĩ no ũmenye ngathĩti ĩrĩa ĩrenda gũcina bũrũri ũngĩrora ngathĩti icio ciothe tondũ riboti ĩno rĩ ngũmĩonete na haha thĩiniĩ. Okay? Koguo rĩ ngathĩti ũndũ ũyũ rĩ ngathĩti ĩno rĩ ĩkoiga ũndũ ũcio no important no gwĩkĩrwo na gũkũ thĩiniĩ no ĩmwe ĩgeciria atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũcio no mwaka ũkorwo wĩ harĩa mbere. Koguo rĩ news nĩ imwe no ũrĩa iraribotwo na ũrĩa ironekanio rĩ hau nĩho hena thĩna. Koguo hau nĩho tũngiuga atĩrĩrĩ ona andũ a magathĩti na andũ a news rĩ mena rũrũ ya gũplay no rĩu rĩ ũhoro no mũhaka ũrutwo tondu ningĩ naguo rĩu ũguo roiga rĩ tutingithie tukiuga ati ni kwega gutiri andu mararia tondu no makoiga twakiugire na mutiacokire noguo ndoiga atiriri atarugite 10 risks ri ni kwagirirwo umuthi mundu uria wi IBC athia rore those risks na rucio acokio ige haha muroigire ni maheni uguo riu muthuri uyo iga ona muthenya ucio no gugakuo KPMG goka kuruta o muthenya ucio riu gukorwo uguo no muhaka gutiri andu atatu macamania Kenya hindi ciothe undu wa mbere thutha wa kugeithania maragio ro wa siasa koguo ri nduri hindi urieheria uhoro ucio wa siasa gukorwo kiario media thĩinĩ wa Kenya rĩ tondu nĩ tũkoretwo tũrũĩrĩire mũno maũndũ megiĩ media freedom rĩ nĩ twachievĩte media freedom Munyoro na ngĩaria ũhoro wa media freedom ndiraria tu atĩ media freedom kuma gwĩ thirikari ndiaria media freedom ũhoro wĩgiĩ nginya gũkorwo tondu nĩ rwakorwo thĩinĩ wa marketing ya media ukirora ri ni tukoragwo twi media ni ikoragwo no tuge ni 100% ni tukoragwo twi free gukorwo tukiaririria maundu uria magirire gukorwo makiariririo no ti gukunyura kunywa mwena ungi tukirwo mwena uria mundu ekurora ngwiciria atiriri ungirora haria media ya Kenya iri na haria mabururi mangi mariri especially ma Africa ri Kenya media ni iri freedom nene muno ati waragia uria ukwenda na ndukoragwo wetereirwo na haha thĩ nĩ mũndũ wa gũkũria nĩkĩ ũreka ona makĩandĩka headlines ici mũndũ athiaga akona rũgano na rũgathiĩ kinya kwĩyendetha matirĩ mũndũ ũngĩ megũcoka kũria makoiga rũrũ nĩruo tũgwĩkĩra ũguo no tuge atĩrĩrĩ nayo freedom ĩyo nĩ yendaga responsibility atĩ we wĩna uhuru wa gwĩka ũrĩa ũkwenda nĩwe ũthimaga nĩ maũndũ marĩkũ ingĩka ngĩgweta ũhoro wa gũkorwo ndanakorwo kuo nĩ njũĩ gwĩ hingo gwakoragwo atĩ ndũngĩ ũhoro ta tũtingĩarĩrĩria atari na mundu wa kuria ona guthoma ngatheti teno guka guthoma ngano fulani mukerwo ni agenda muratindika no riu uria kuri thaici we ni ukaga nduri undu utangiuga na ndukarugamio uguo freedom ni njega no na riu media ya freedom uguo nikio twiragwo no nginya na inyuĩ mukorwo mwina responsibility riu rugano taro rwero ni gavana Nyoro ati ukamenya rugano ruru gwikira haha ruru rungi gwikira haha ruru no rucine bururi ruru rutingicina bururi hengano ingĩ tũgũkorwo tũkĩrora kana mũgathuthuria makĩria mũkoria hihi kũrĩ andũ mena agenda fulani hihi he mũndũ ũratindĩka kaũndũ tondũ wa gũthuthuria ũguo rĩ mũndũ ariumaga na kuga karehe rũgano na ndigũkiuga nĩguo gwĩthia no mũndũ no igua gĩũka atĩ akwĩra kĩ agakũne kĩndũ mwekĩra kĩ rũgano no ũmenye ultimately kũngĩkahĩa toguo twerwo haha andũ magacoka kuga no nĩ mũrakĩririkana andũ a media ũrĩa maratwarithĩtie ng'ano uguo ni ngiuga freedom ikuo na mwena uhuru na gutire mundu waragia uhoro wa media ona andu maria gutire mundu ugiragia gwikore tukiaria maundu megie media Simon ri undu uria urahanikire muthenya wa ira kuringana na uguo ndagitari akugite hau mbere ri urakorirwo muno kirehwo ni uhoro wigi social media ni kindu nituge still no kieru
tondu thiini wa Kenya tondu ti andu othe makiri thiini wa social media na social media no tariu haro irarurwo thiini wa social media korwo irarurwo ni andu uguo andu aria mangikuite gwiciria ni andu aingi muno ni undu mwega andu makorwo makirwa haro icio thiini wa social media tondu itiragiuka iga translate ground ini kana tugwika ati nigetha twanjiririe kurora ona social media twanjie kumirora wega tuone ni amararia ndeto cia gucogera. First of all dienda ku amplify maundu itari na facts ciamo tariu media maugite horo ucio urarehirwo ni social media na andu othe magetikia but nobody has analyzed that critically whether it is social media kana ni andu enyewe Githumo ri nira expectagwo react uguo with or without social media nira expectagwo tondu riu tiritaria mbere ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta guthie riu ko blame social media ri gukode the last person ko blame social media although no play part ya social media no toria gwatwikite social media twike regularized how better is very important tondu media yothe ri yagire gukorwo ina some kind of regulation had a problem no na social media tondu andu ni mararia recklessly na mageka maundu recklessly no tutiri tura grow enough probably gutofautisha maundu macio no itanarikia muno ucio ni nguga horo wa freedom ya press freedom yeho no kiria andu mareka journalist ya Kenya na sorry ni guku criticize tondu uyu mwe you only report what interests people but not what you are supposed to report. Oni mwage uko mweke inform, educate, entertain and that kind of stuff. Ugukora atiriri most of the nokorani odanire das shapiro into reading what interests me. What interests me is politics. Ugukora mwena wa sports dia garuga page issue. Nokora kora some of these things is tono twa shapiro mind ya guthoma indo iria ciratukenia. No ri ugikora ate ningire utakonta ku report ri mu report a certain region. Ugakora ringi mura report maundu maria marahekineka Nairobi. Muru ta governor nyoro agika kaundu ni ugwikira headline no muru ta SN agika kaundu ri ndugwe ona kaundu ko gaiko gekega ndugukira headline kuruta gwitu thuvukia ri gutingiuka a journalist ona rarely see them there na kwina news atheni ale mekuria mugudaine bara irio cio ciroma ni kwaga burari that thing cannot hit the headline ni twagirire journalist no macenjie hanini in a way in as much as ni murenda ku entertain na guthondeka biashara ri try to balance your reports. Keito tobe tuedhibo. Kameme TV hello. Kameme TV hello. Mboro. Horo waku. Kijana msafi kuma Kirinyaga. Kijana msafi horo wa rocine. Kwena thayo. Na tutena uyu ni murariria ndereti njega muno mburu. Ni ngatho muno na tugacokia ngai ngatho muno ni undu wa thayo. Ukwenda gutwira atia rocine ro kijana msafi. Gweta kuga atirire mburu. Umuthi ni murariria ndereti njega muno. Na ndereti yo ya mindia niyo itaga maundu maingi mburu onaga mambara maumaga tarigo ngirikana mavinda ma Uhuru matwaritwe igi ni mari na rendio ya memereketie ndeto nji ya wabura gukurwa so mindia ne bati ibariririe itikaragie kaundu karia karamenya no karete mbara thini wa bururi na njire rengeteria bururi no mindia no yengeteria bururi na no yethondekaga wega ni ucio mindia ni yethondekaga na no yethukagia kogu mindia ngitya kwaragia ndeto njega buri athuri acu marauga ni ndire cije thatungithinjira njega mundu gwitwa mburu na ngai arathime Kameme ni ngatho muno kijana msafi ndio mothe makirinyaga na masambiki ma Kameme mothe makethie asante sana ni ndo wathimu yaku kijana msafi. Thank you very much. Tuwe thimu ige Kameme TV hello. Garana. Horo waku wa Nyambura. Ako timoru. Uri ku horo wa Thika. Thika tikoru ko no haco. Ukwenda gutwira atia rucine. Ngwenda gwaterere. Akaundu kau kurathire irari. Ikaundu kega. Odo modo na raiti yake agothie guthikiririo. Magira muthikiririe maigore kuga ucio ngithikiririo aigio ria kuga. Njoke njuge horo andikia mohoro ri. Hatire handu marahekirie. Odo menye ndongo nginya thimo ciku. Ndira kuhura ngakwira giko ria kurathi. Riu ithe ndukumenya ucoke utwiranie na kaundu kau uria kurathi. Kau riu gatuika ati mwandiki wa mohoro we hau ri. Ati tondu ni aoya mohoro mau marario hau ri.
ti undu ungiracũngĩrĩirie atĩ ngũĩ ĩyo tondũ ũmenye kwĩ mũndũ ũrarĩ Gĩthumo na kwĩ mũndũ ũrarĩ gũkũ kũngĩ Baringo aramũrĩra ũcio ũngĩ aramwĩra hĩ gũkũ nĩ karibire kũu kũhana atĩa mũmwetereirie atĩa koguo to uhoro wa andu a mohoro riu atiriri Wanyambura ngũrie ri kũngĩtuĩka social media nĩ gũtuĩka nĩ gũthuthurio wega na tuĩke regulated ri nĩ ũkuona tondũ ũcio ũngĩhotekeka ũndũ ũcio thimũ ici nĩcio ciarehire ndagĩgũicĩria mbica ngakuonia ũrĩa kũrathiĩ kũna nawe rĩu ũkamenya atĩ aca angĩkorwo mũndũ witũ nĩ ahũrwo kũna rĩ ona niĩ ndikũmweterera na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ona niĩ oka gũkũ no nginya ndĩrĩhanĩrie tondũ rĩu nĩ wande na mũgongo rĩu ũmenye thimũ icio ciathũkirie mũno ona ti mwandĩki wa mohoro aya nĩ ngatho mũno Wanyambura na ũgeithie kabebi hau thutha ndakaigua karĩa nĩ thukuru karenda gũthiĩ aya nĩ athiĩ thukuru nĩ ngatho mũno Wanyambura nĩ ũndũ wa thimũ yaku geithia andũ a Thĩka na ũgeithia andũ aku Gĩtue thimũ ya mũico Kameme TV hello wanate Mr. Mburu gũtirĩ na ũru ucio munyire wa waya munyire wa waya kuma Thĩka ũhoro waku gũtirĩ na ũru ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga Mr. Mburu ri ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩũru mũno na rĩrĩ nĩ ũgwati mũrĩa mũnene mũno ũngĩiga thayũ kana tũngĩcũngĩra ngũĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuria niĩ andũ rĩ tutige na maũndũ mothe tutige kuga atĩ kana nĩ ũũ kana nĩ atĩa ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũkuga tuige thayũ tutige gũtinda tũkĩgĩrania tuige thayũ tu Mr. Mburu na ũguo nĩguo ningĩra andũ othe tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩũru nĩ tũgwĩtĩkia atĩ ũguo nĩguo gũthiĩ Mũnyĩrĩ na tũcokerie Ngai ngatho mũno tondũ nginyagia hĩndĩ ĩno tũkinyĩte thaa ici rĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrahanĩka nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku ũgeithie mũno andũ a Thĩka sawa ndagĩtarĩ kũngĩtuĩka social media nĩ tũkũregulate no kũhotekeke mabũrũri marĩa twanona social media ikiregulatwo gũtithiĩte wega mũno gũtithiĩte wega na tarĩu ũguo nĩ ũkũririkana Uganda rĩrĩa marekaga gĩthurano makĩhinga Twitter na Facebook Twitter na Facebook ciothe andũ matirahota gũcommunicate wambe ũmenye atĩ tiga ũhoro wa gĩthurano social media ĩna maũndũ mangĩ ĩra communicate nĩ kũrĩ andũ mena families ciao na kũguo nja kwĩna andũ mena andũ biashara kwĩna andũ angĩ arwaru India mara communicate koguo rĩ nĩ toguo Mũnyĩrĩ oiga rĩ andũ makorwo me very responsible no social media ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ control reke tũrore the positive side ya kuga atĩrĩrĩ ũikarĩte haha ũguo rĩ ũndũ ũrĩa ũrahappen Mombatha mũndũ nĩ egũgũtũmĩra mbica na akwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ thaa icio hau na rĩu tũngĩrora rĩu tarĩu ũhoro ũcio tũrarĩrĩria harĩa tũkĩire social media ũhoro ũcio wa ira rĩ na nĩ ndakena nĩ ũrĩa woiga kana nĩ social media kana nĩ thimũ kana nĩ kĩrĩ tũroiga ũhoro wa communication nĩ tuĩtwo ĩgakorwo ĩ njega mũno ĩgakorwo ĩ very efficient tũroiga atĩrĩrĩ tarĩu ũhoro ũcio wa ira rĩ nĩ gũtuĩka atĩ andũ nĩ mararakarire kũndũ kũmwe nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa kũrathiĩ na nĩ marakenire kũndũ kũrĩa kũngĩ andũ makahota gũcommunicate na rĩu rĩ gĩkũngĩoigire mũguĩ wa ũtukũ rĩ ũcokagĩra ũtukũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ oka Baringo andũ nĩ mamũhe opportunity nĩ mamũgeithia wega na nĩ kũrathiĩ wega mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ nĩ athiĩ kũrĩa gwake atigire oiga onoka mũmũhũre na mahiga nĩgetha mũmenye ndarĩ na kura rĩu rĩ hena ũru ũrĩkũ andũ aya me gũkũ makiuga gũkũ gwitũ gũtirathiĩ wega na kũu kwanyu tũraigua nĩ kũrathiĩ wega rĩu rĩ hau noho tũngiuga atĩrĩ andũ makorwo me careful na rĩu rĩ nĩ atongoria tondũ rĩu nĩ ndĩrakwĩra wega na twarĩ haha na tũgĩthiĩ Kameme rĩrĩa Raila okaga Kiambu ithuĩ nĩ twathire tũkĩra andũ a Kiambu please twamũthaitha mũndũ ũcio oka mũmũe okamwega mũmũgeithie mũmwĩrorere mũigue ũhoro wa ng'ano na mũtigaikie mahiga na tũgĩcoka tũkiuga na mũtikarute andũ Nairobi mũmarehe kũrĩa marute thĩna na ũgĩũka wega atongoria moigĩte andũ makarũmĩrĩra rĩu kuguo ũnyite atĩrĩrĩ kũrĩa kũraikirio mahiga rĩ na kũrĩa Mheshimiwa Ruto arathire gũcautwo rĩ nĩ mũndũ ũrathondekete akoiga kwanja ũcio angĩũka mwĩke ũũ no rĩu rĩ mũtige kũ blame channel karia wa message
murore message yo yenyewe uri Ngwĩciria right atĩrĩrĩ, ũngĩrora social media rĩ, niona no God against kũregulate tondũ kaũndũ yugaga tiga kau kagwetwo nĩ ndagĩtarĩ ga gũthiĩ atĩ andũ nĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ na ihenya. Ngwĩciria ona rĩu nĩ yaheire andũ avenue maũndũ marĩa makoragwo ngoro kamaruta, tondũ ndĩraga hingo ĩrĩa kwarĩ na mbara 07 no kona ko nĩguo yarĩ entrenched ĩgũkorwo ingĩrĩte biũ, andũ nĩ mangĩaranaga kũhana we wakona kĩũndũ gĩaku ngoro gakĩandĩka gĩgathiĩ ũcio gathira. Ngwĩciria nĩ ĩteithagia andũ tũmĩigaga catharsis kũvent maũndũ marĩa ũrenda mena ngoro magacoka wa vent. Ti andũ aingĩ tarĩ ũngĩririkana ũrĩa ũrathomire ira, tondũ ũmũthĩ ningĩ kwĩ ng'ano ũkĩandĩka kaũndũ ningĩ kaũndũ kage kaumĩra andũ ningĩ makandĩka kau. No tũgĩcoka rũgano-inĩ rũu ngwĩciria ũguo ndagĩtarĩ uga nĩ twagĩrĩire gũkorwo na gĩtĩo gĩa siasa, atĩ ona gwitũ ta rĩu niĩ gwitũ Kĩgumo ngĩthiĩ handũ mũcemanio ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩtigĩra kana mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩũka ta rĩu mwena witũ akoiga nĩ aretigĩra atĩ ndegũthiĩ gwĩka siasa tondũ Munyoro nĩ abangire andũ a kũmũingata a kũmugĩrĩria kũmũruma. Siasa ĩyo nĩ yagĩrĩirwo kwĩrithira tondũ ona twĩ ta bũrũri no tũrathiĩ na mbere. Ingiuga ũrĩa Raila arathiĩ akanyitwo nĩ andũ gwitũ, onake President Uhuru athiĩ na kũu nĩ agĩrĩirwo kũnyitwo na akamenya atĩ ona President Uhuru athiaga na deputy wake, tondũ ona Raila githĩ ndaragĩthiĩ na Kalonzo na arĩa angĩ atĩ gũtirĩ ũmwe wao atĩ tũkugĩrĩria ũyũ tũtikugĩrĩria. Aca moka maheane rũgano githĩ kura ti ithuĩ twĩ nacio, nĩ ithuĩ tũĩ harĩa tũgaikia. Korwo nĩũrathikĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri ira rĩ, nyambe ngwĩte kaũndũ kanini handũ haha, reke tweherie social media. Niĩ ngwaria very much independent kũrĩa Kĩricũ rĩ nĩ kwa Jubilee nĩ tiguo na nĩ tũĩ andũ acio ũrĩa mabehavaga twarie ũndũ ũrĩa wĩ wama. Gĩthumo nĩ kwa NASA nĩ tũĩ ũrĩa mabehavaga kĩrĩa Kiambu rĩ nĩ tũĩ nĩ kwa Jubilee na nĩ tũĩ andũ acio ũrĩa mabehavaga. Njokerie ngatho baba yao na Nyoro timu ĩrĩa ya Kiambu nĩ ndirikanaga wega mũno magĩpass message kũrĩ andũ a Kiambu mũnene ũcio ka mũmwamũkĩre no anyita na andũ magĩtĩa andũ acio matũra macio merĩ atongoria siasa rĩ maragĩte gũpass message teo ya passirwo nĩ andũ a Kiambu nĩkĩ. We should address the leaders not the people, not the social media. Aiko Kiambu andũ nĩ merirwo na makĩigua na makĩamũkĩra mũtongoria wa NASA rĩ na makĩmũgira ngemi nyingĩ mũno nginya makĩoya maplakadi makuga NASA aga 10 million whatever rĩ kĩrĩa NASA magĩrĩire gwĩka the same thing atongoria Kiambu mekire meri andũ a Gĩthumo o ũguo mũnene witũ aramũkĩrirwo Kiambu ona inyuĩ mũkĩrai Uhuru na andũ ana kũrĩa na Kĩricũ mangĩrerire andũ a kũu o ũguo kĩrĩa Raila amũkĩrirwo Kiambu ona inyuĩ mũmwamũkĩre kũndũ kũrĩkũ. So the problem here is not social media. Ningĩhoya mũno andũ magathĩti macenjie topic iyo biũ na mauge ti social media nĩ atongoria rĩu ari ũhoro wa atongoria region eni atongoria a region ĩyo rĩ acio nĩo oru tondũ nĩ marĩ na responsibility ya kwĩra andũ ao na twĩkĩre ũhoro very seriously tondũ twakwĩka ũguo nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna Kenya. Mũtongoria korwo rĩu niĩ ndoka akorwo nĩ mũndũ wakwa woka mabũrũri kĩrĩa territory yakwa rĩ ndamenya he my opponent ũroka territory yakwa rĩ ngakorwo na responsibility ya kwĩra andũ akwa atĩrĩrĩ mũndũ ũcio to nĩ aroka gũkũ rĩ na nĩ arahoya kura o ũrĩa ndĩrahoya rĩ o ũrĩa nyamũkĩragwo kwao rĩ ona inyuĩ mũmwamũkĩre o ũguo Kiambu mekire tondũ they did that. Tarĩu thikũ ici bro thikũ ici tigarĩte thikũ 25 rĩ nĩ tũkwenda kwĩra andũ bũrũri wothe atĩ andũ mareke andũ mendie agenda ciao manifesto. Rĩu ũhoro wa gũpayuka ũhoro wa kuga kĩ nĩ mũthiru nĩ ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ niĩ wona ndaingĩra rĩ agenda yakwa rĩ nĩ ĩrĩkũ ngamwĩkĩra atĩa tũgwĩka atĩa nĩkĩ gũtekĩtwo nĩkĩ gũgwĩkwo tondũ rĩu problem ĩmwe bũrũri ũyũ ũkoragwo ũndũ wa mbere nĩ atĩ siasa yambagĩrĩria ta rĩu tweka gĩthurano mweri 8 mweri 9 tukambĩrĩria siasa ya mweri ya 2022 ũrĩa ambĩrĩirie before rĩu koguo rĩ ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ perpetually twĩ thĩinĩ wa gĩsiasa. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ wona mwarĩkia gũthura mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mwambagĩrĩria kũmenya aya kumbe gũtirĩ maĩ kumbe gũtirĩ barabara koguo gũtirĩ na andũ matirĩ na mawĩra tondũ rĩu rĩ gĩthurano gĩatuirwo nĩ gĩthurano na mawĩra matuirwo nĩ mawĩra. Rĩu koguo rĩ ũrĩa tũngĩenda gũplead na andũ rĩ na rĩu ona andũ ũguo ngũgĩa roiga na Munyoro maroiga rĩ ndeke mũndũ oke kũndũ kũrĩa guothe ekũhota gwĩka ũrĩa ithuĩ tũra demonstrate reke mũndũ oige ũrĩa ekĩte na ũrĩa kwenda kũmwĩkĩra
wona mwaigua mutiraiganira ri o uria ithuĩ twekire tukiuga mugeni nĩ rũĩ ithuĩ ndwakĩinũka nĩ twahata nyũmba itũ Andũ ĩtũ nginya ũthiĩ ũkamwĩrorere. na to mwaka ũthiĩ ũkamwĩrorere Ũthiĩ wĩra no waku. rĩu rĩ ũhoro ũcio oya maroiga rĩ tondũ ithuĩ tũkĩrĩ ũteti-inĩ rĩ ndũgecirie atĩ wona andũ magĩikia mahiga nĩ gũkĩra mokĩrire ekĩra ihiga mũhuko nĩ kwĩrwo erirwo na waikia ihiga rĩu ũmenye ũiyĩre 200 atongoria nĩo maracina bũrũri ti andũ ti Wanjikũ ũracina bũrũri na ti social media Hĩndĩ ĩyo kũrathire ũguo kũragĩthire kũrĩa mwena wa Kisumu rĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũndũ ũrĩa arekaga nĩ kũhingũra kĩganda kia EABL nĩ kũigĩrĩra maraigagĩrĩra mũthingi wa EABL nĩgetha kambuni ĩyo kĩanjĩrĩrie kũrĩa kĩganda ũndũ ũrĩa namba ĩmwe thĩinĩ wa manifesto ya Jubilee nĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra Jubilee nĩ yugĩte atĩ gũgĩthira mĩaka 5 megũkorwo mandĩkithĩtie andũ 6,600,500 ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ o mwaka magĩrĩire gũthondeka mawĩra 1,100,000 Mũnyorogo ũkĩrora rĩ ũndũ ũcio nĩ feasible ngwĩciria nĩ feasible tondũ ũngĩrora rĩ tarĩu na mũndũ na tegũtinda agĩthiĩ kũnene rĩ mũgithi ũrathiĩ wa SGR rĩ ũrandĩkire andũ aigana ndũrarĩho kĩganda ta kĩu na wona andũ magĩthiĩ kugĩrĩria rĩ andũ arĩa mekwandĩkwo kũu matikarutwo na gũkũ gwitũ matwarwo na kũu andũ arĩa me itũra rĩu rĩa Gĩthumo andũ arĩa me kũu kinya gũ-supply kinya arĩa marĩendagia cai na kĩ kinya mĩkawa nĩwona ĩyo andũ arĩa mekuona gĩa kũrĩa kuma kĩganda kĩu nĩ aingĩ mũno no ũngĩthiĩ ũkĩonaga president witũ o harĩa ũrathiĩ ũkona akiuga ũmũthĩ tuoka kũigĩrĩra ihiga rĩna tuoka kũhingũra kĩganda kĩna mawĩra mau nĩ maingĩ mũno mathondekete no tondũ kũrĩ andũ matakĩonaga wega ũgĩkwo kwĩ mũndũ ũtarĩ hingo onaga gwĩthiĩ wega tarĩu nĩ ũraigua na reri no ĩrahũrwo ona kĩganda kĩu mũgĩthiĩ kũhingũra no mũraugĩrĩrio no nake president tondũ agenda no nginya agĩthiĩ ahingĩtie rĩ na nĩeranĩire rĩ niĩ nĩ ndĩrona ona kũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte no ũthiĩ ũkĩona kinya makĩhĩtũka ũguo mareranĩra andũ mathiĩ makĩonaga mawĩra mau na thĩna ningĩ nĩ tugaga no ona gwatuĩka nĩ kwagĩa research andũ moigaga atĩrĩrĩ no nĩ itanakĩũria nĩ ũkũigua mũndũ akiuga no nĩ itakĩonete wĩra ũguo gũtirĩ mawĩra ti kuga matirĩ kuo kũrĩ andũ marona onokorwo we ndũkinyĩrĩirwo Simon wa kuga atĩ nĩ ukuona ũguo ta kũngĩhotekeka kũrĩ andũ maranindi mahoya Kenya andũ mathondekerwo cioro kĩbĩra makatharia na mahũthĩra maratathi reri yathondekwo makambũra reri teyo tũreka atĩ ĩgathiĩ ndaraca teyo ĩgoka ĩkarengwo ũtukũ macio nĩ andũ nĩ mekũnindi mahoya no rĩu ũrĩa tũrauga nĩ atĩ Jubilee ĩngĩenda gũkirĩti mawĩra Kenya nĩ gũkirĩti mũmenye Kenya tũimportaga nginya toothpick tuka-import nginya macungwa ndagĩtarĩ nĩ gũ-confirm haha tondũ nĩ mũkulima number 1 tuka-import indo ciothe nginya tissue tuka-import indo icio tũtangĩ manufacture gũkũ Kenya we have the raw material we have industrious people we have everything we need tuna indo ciothe no rĩu tũtira manufacture recently tũra-importire nginya mbembe thaa icio tũra-import mbembe irio cia kũrĩa it's so shameful for this country Kenya ĩngĩikara thĩ ĩcirie wega na ngwĩciria in the next parliament nĩ gũkorwo very serious implement laws gũkĩra gwĩciria ũhoro wa laws atĩ iria cigũ-protect ũthamaki ũrĩa wĩho kana akorwo nĩ mũndũ wa nasarĩ arenda kũhetũkia watho ũrĩa ũkũmateithia kũingĩra wathani-inĩ na akorwo nĩ mũndũ wĩ Jubilee arenda kũhetũkia watho ũrĩa ũgũ-protect ũthamaki wake reke tũgĩe na parliament ĩgũhota kũhetũkia watho ũrĩa ũgũteithia bũrũri ũyũ witũ akorwo nĩ mũndũ ta Dr. Nyoro nĩ mũndũ ũkoretwo akĩadvise thirikari ũhoro-inĩ wa ukulima let us use his knowledge tuone atĩrĩrĩ tũngĩhota atĩa gũcenjia country itũ from importers of food or importers of consumables to producers adding value to our goods by so doing so many people will get employment agriculture peke yake nĩ iganĩtie kweheria anake itũ othe ma street-inĩ na maingĩre thĩinĩ wa mĩgũnda twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno Kenya twĩna maĩ maingĩ mũno Kenya ĩmeherie bara ĩmatware production-inĩ ya crops either farming kana agro business na maambĩrĩrie ku-export indo icio gũthiĩ mabũrũri ma nja na twambĩrĩrie gũkorwo tũkĩ-earn revenue maũndũ-inĩ macio ũndũ ũrĩa mũndũ mũhũtu hatirĩ ũndũ angĩhota gwĩka ndagĩtarĩ na kĩhinda gĩkĩ mĩeri ĩigana ona Kenya nĩ ĩkoretwo tũgĩkaya mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ ng'aragu na ũndũ priority ya mbere ya
manifesto ya Jubilee ni gwethera andu mawira na gwethera njamba njithi mawira niki giatumire ikorwo iyo ni priority no ti uhoro wigie food security uria ukoretwo ukigumira Kenya muno uhoro wa gukorwo ati andu mena irio cia kuiga food security iho no ti priority ona priority ni uguo rwigo uhoro wa guthondeka mawira tondu wira ri gutire wira uthondekagwo ugathondeka riera uguo ona utuika riera no rikihihagio tariu ri na ndetikania na ngugi andu amwe ni mekwenda mahoya ri ungihura bica kiganda kiu kia EABL ya guthondeka njohi ni giatwarwo ku mwena wa Githumo tiga kunyita andu aria mandikwo aria marathi guthambia micuba magikira njohi micuba-ini tanyita atiriri ona ugithoma project iyo uria ithondeketwo ati marenda kwambiriria gukuria white sorghum nigetha white sorghum ri ithie kiriplaceaga bari thiini wa uthondeki wa njohi white sorghum ri kundu kuria ingikura wega muno ri ni mwena wa Nyanza tondu ni uramenya ona kiganda kiria gikoragwo gikuo kiria gikoragwo kia molasses ni area kibeo ti kiu giothe kia Nyanza white sorghum riu ri ukarora ukona atiri ndagitari na ujohera turi gukurenga miario nyitirira 2 point iyo twambe tuwe thimu tafadhali haya eke tuwe thimu Kameme TV hello kwana te bro rosine ugutire na oru rosine uhoro waku kwa maro ndagito sonko kinyozi te keno sonko kinyozi keno kuhana atia no heho ni kurite keno tikaro na karu no heho meni wo kurite kure irai so kiya kai ka ne keo kia buraburo wito kavadoro kavadoro re yo bro ni ma aboke dire ni sio hau ni magaithika social media ni tika patno ti ugo muno bro no rukira gifata muno ri atokuri owenye tarura turonera mutokuri atokuri ni o mindset-ga akaiga mundu fulani ukawoko ri mumugire no anjita tondu kina andu ikia cio mathi ya kugeria makao mari tondu wa mbere kire ani kiuga social media no kone ni gutiki party ni dikiwa hiko to ni tika ni ani ni ko ni tuma andu mamenya maundu mathi ni hinya mohoro makunuka mana ruari social media ni twira na ithuo Kenya kawaida tukahota kwira to taru mundu githimo muna ende guko nane kundumira kwa thina mbere na hote kukwira wana niko hote kuinform wandu ugo kire kina bata atokuri ni maigathayo ko ni mundu tarairo ka guko uri rokire kiabu tukamu yani tuka kumugiriria mundu taruto athi na ku Nyanza akaku no wanyita nigetha bururi tu tiepere buru githiria ndothe kana na mwikuo muno guko ni ngatho muno munyere ni ngatho muno Sonko Kinyozi ni undu wa thimu iyo yaku no geithie muno andu akeno kumugithia muno buru itu asante sana ketue thimu ingi Kameme TV hello Kameme ni uhoro waku muno witagwo ati no ratuhurira kuma ku ngura wa thika ngura wa thika thauti yaku muthe ni yariga uhoro ngura ni mwega muno nduko ukwenda kuga ati rucini ruru Kenya be huti horo cio wa social media na andu a media juge o matikoro makihitia muno tondu riri ndu wa mbere tariti muteti angiaria uru ri kana acogere ngui ri tiga ni media tungimenya naki uguo juge media gagiundu kuruta wira uria yagirire na kurehe uhoro uria uhana nigetha tukamenya muteti ona tukimuthura ri undu wake ukoragwo hana atia kana ni acogagira ngui kana ndacogagira ngui kana no ateithia andu kana ndangiteithia andu wakere na guthikiuge gukurathire na kuria okorwo ni Kisumu ndikiuge gukurathire tiguo kwagirire na tiguo turenda andu ni maige thayo onokorwo mundu ni oka muti wa stronghold ciake ri igai thayo muthikiririe iguri ekuga mucoke wathio wega ije kura ne cianyu o mundu ena kura yake kando no mundu ria muriganitie nake hau ri mutigathi nake haria guthurana wakorwo rio ikada kamenya wathura na ngikorwo ni uraigua utari comfortable guthie no uthio karuta wira waku tatiri ni tondu riri okorwo ni uraigua ni mari handu ha guthire ngi mambie guiga tu mutage maundu mangi mwambie gucira miario miuru ingicogera ri anengiruta haro ku okorwo ni kundu ta kuu ri Ugiurio ni mundu ucio ni yani ni siria orio ngienda ni ngatho muno ni undu wa thimu yaku ngura no geithia andu athika no geithiria muhecimu wa Nyoro muno hau mwire thika tu hamwe muno ona cio nge mageithia othe aya ni mageithika asante sana ni undu wa thimu iyo reke tuwe thimu ya mwisho Kameme TV hello we bro yes sir
Korwo atia baba. Gutire na uru baba ona hanini rucini ruru. Ucio kei wa Naivasai. Kei. Ngeithiria atongoria acio aitu muno. Ni mageithika. Na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya nderetu ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga rĩ, ũhoro wĩgiĩ ateti kugĩrĩria kana rĩngĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ handũ hana andũ nĩ maugĩrĩria na nĩ mamũikĩria mahiga, ũndũ ũcio rĩ nĩ ingiuga ndumanĩte na social media. Nĩ nĩ kĩmbũrũ ũmenye ateti aya thũ ciao no enzao koguo andũ acio nĩ monaga anake kana andũ a kũrĩha nĩgetha mathiĩ mathũkie mũcemanio ũrĩa nigetha mundu ucio ajendeire nacio ndakahote gukorwo akienderia muingi. Riu ni undu uri ingiona hakwa ni maoni makwa ri social media ndiri na mahitia muno ateti o ene nio mena mahitia maria manene muno tondu nio makoragwo mena uhoti ucio wa kuriha andu magathie kugiriria aria angi nigetha mundu ndakahote kwendia agenda ciake kwi muingi wega mburu Ndiria tothe akaragita Naivasha thengio muno ni Kei wa Naivasha. Andu akaragita othe ni mwageithio muno ni Kei wa Naivasha, ni ngatho muno ni undu wa thimu yo yaku Kei. Asante sana. Ndagitari ugutwiraga uria kiganda giki gi benefit andu anya. Riu niguo tukugaga atiri na ni ngatho muno ni undu wa thimu icio tondu iroigo uria tukugaga ati undu ndwapenaga oro uguo andu acio ni kwirwo mareritwo na makarihwo na andu matige atongoria mamenye bururi uyu ni witu ithuothe na mundu na freedom ya guthii kundu guothe na matige kuhitithia Wanjiku. Riu tukuga atiriri ukunjuritie uhoro wa kana kiganda ta kiu uguo kana ukirieti mawira ni mumena bata gukira irio noguo ngwenda gukwira atiriri riu ngirora irio ya Nyanza ri kurendwo kiganda giki kia EABL kiambiririe gukorwo gikuria white sorghum nigetha white sorghum ikorwo niyo irathi guthondeka njohi ya kuria white sorghum ni marakuria ni arimi niyo megukorwo makihanda ni gukorwo kwina transporters ni gukorwo kwina andu aria megucoka marute njohi ku mabitore kundu kuria kungi mahuthire SGR ungirora gitugitaga ki multiplier effect wike kiundu kimwe maundu maria mothe mekuongereka ni maingi muno. Haya gutire muremi wa white sorghum wiki hau noho ekwambiriria gukuria mbembe noho ekwambiriria kuiga ng'ombe tondu he tubeca turoka twakuma white sorghum thina uria ukite na ngaragu yukite ona kuruta msubukia riu ngirora ni gutuika ati nduri handu urahota kwambiriria no ungiambiriria ukorwo wina karia urendia hena kambuni iroke koya karia ni ukuhota kuona mbeca iria uhande mbembe uhande kugo maundu ma mothe ri ni related na tucoke tuge atiriri tariu ngirora kiganda giki ri ni national no maundu maria maingi megukorwo matindikitwo ni county government. Tariu ni ingirendire kuona county governor wa kuria kiganda kiu kirathii akurwe mbere na kwira andu twina gikeno muno twacokeria president ngatho tondu ni aturehera kiganda giki guku tondu kirongerera mbeca thiini wa county. Riu uhoro wa kwambiriria uhoro wa kiubururi ucio ni undu munene riu no muno ni county nigetha twariririe uhoro wigie counties na constituency ri kuria mwena wa Kigumo ri ni urakiona mutongoria wa bururi we augite na through manifesto na Jubilee augite undu uria most important ni kwamba gukirietira andu mawira tondu wakirietira andu mawira kana wathondekera andu mawira uhoro wa insecurity no wathie thi na thirikari wira munene muno wa thirikari ukoragwo ni kugitira andu ake. Koguo ri we nawe kuria mwena wa Kigumo ri thiini wa manifesto yaku ri kana thiini wa idea ria winayo ri ungituika ni ugutuika mubunge ri mubango waku wa gukoragwo kimenya ati anake muno tondu ni ithu tukihuthagirwo uru anake ni marona mawira ri kana ni marakorwo makihota kwiyandika kana gwithondekera mbeca ri ni uriku uhoro wa mawira ni wega tondu kamwira ugite muno ri uconsider wira wa MP uri ukoragwo hana ni njui wira wa MP na tondu ni njui kwi mawira maita meri uria wa bunge wa legislation guthondeka mawatho kurora budget ya thirikari maundu ta mau na gutuika patron wa CDF no he kindu kimwe mawira makoragwo makigianake tondu mundu arikia guthoma oima thukuru kindu kia mbere gwiciria gwika tuthomithagia ciana cione mawira na nikio tariu Kigumo he pande ya youth for example kukuhe ngerekano ukaigua nake magithie kugira mbeca kuuri ni metagio kanyamu na mundu uyu ndari kindu ni kwagirire gukorwo ukimenyeka atiriri ati mwanake ucio manyitana mathi kuhoya mbeca tondu mena tundu marenda kwambiriria mena tusako tariu no nguhe sako imwe ya matereba ma ngari magurite nyumba
makanyitana nĩ kuonithia nake na kũmatongoria ũkamera atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ wĩra ũrĩa tũngĩruta ta anake nĩ njũĩ no ũhote kuoya mbia wĩkũrie wandĩke mũndũ kũrĩ andũ aya mathiaga na boda boda na ndĩrenda kuga tondũ ciĩkuo onao nĩ ũkũigua mũndũ agĩthiĩ akagũra boda boda agathiĩ ũkona kĩgĩna ũgathiĩ ũkandĩka boda boda ũkagũra ĩngĩ ũgĩcoka kũrora rĩ mũndũ nĩ aragũra matatũ ĩyo ĩtagwo employment creation kĩrĩa twagĩrĩire gwĩkana nĩ ũrĩa ingĩka kĩgu nĩ kwamba kũnyita anake acio nĩ tũthiĩte tũkĩnyitanaga tũgĩthondekaga sako ũkamonia ũrĩa mangĩkũria tondũ rĩu ningĩ gũtuĩka atĩ wĩra no wandĩkirwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo gũcreate employment nawe ũkandĩkana na wandĩkana ũrandĩka o anake gĩũkaga twĩ hamwe tũcoke tũkorwo na database ya tarĩu rĩ nĩ gũthiaga ũkoya andũ wa thigari for example kwa ngerekano ũkona atĩrĩrĩ andũ arĩa mathiĩ kuoywo kwa mũthigari rĩ gũtuĩka mũthigari gũtuĩka jeshi na kĩrĩa kĩngĩ rĩ ũroywo kũringana na ũrĩa ũkuona mũndũ wa gũtwara harĩa no ũngĩthiĩ ũria database mũndũ ũrĩa ũroirwo nĩ waha nĩgetha akorwo nĩ kũroywo andũ atano tarĩu gwitũ tũgathiĩ tũkoigwo wadi kĩgumo nĩ tuoya wadi ya Kahumbu ya Mũthithi ya Kangarĩ Kĩnyona na Kĩgumo nĩgetha ũgakorwo ũkĩdistribute mawĩra mau gĩkaga twĩ hamwe ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ wĩra wa mawĩra nĩ critical na anake nĩ mahũthĩragwo na niĩ nĩ ndĩmeraga woka waheo 200 oya 200 rĩrĩa no ũkorwo ũkĩmenya we ũrenda mũtongoria ũngĩkũruta haha agũtware handũ harĩa hangĩ gwitũ nĩ zoni ya macani nĩ zoni ya kahũa na nĩ kũrĩ ũrĩmi anake acio marathiĩ ũngĩona gategwa ga kwambĩrĩria wĩra kana kamori kahinda gatarĩ haraihu nĩ ũrendia iria na ũkĩendia iria no wambia kũrĩma ũguo ndagĩtarĩ auga biacara ĩthiaga ĩkũrĩte nĩ wahingũra gatuka ũgĩcoka kũrora ũkona mũndũ nĩ aumĩrire na nĩ arathomithia andũ ake na nĩ agĩire kĩũria noro kĩu kũrĩa mwena wa Subukia Subukia aiwishi kĩganda ta kĩu gĩa Gĩthumo kĩrarehirwo Subukia no faitire kĩrĩa investor heo even free land nĩ tũrageria kũrora mũno ũhoro wa ũrĩmi wa avocado ũrĩmi wa mahiũ ngũkũ na nĩngĩahoya mũno ndagĩtarĩ mwakĩingĩra gavana mũgagĩũka kũndeithia ro kũgeria gũka kũrũgama gavana Subukia aja gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tũtigo kwenda kũrũgama ũkorwo tũhe mawaitha mũrĩa tũgũkũria ũhoro wa ũrĩmi tondũ ũrĩmi nĩguo gũteithia yuthi mũno na ũteithie community ciothe hena iganda iria ciahingirwo cia mĩciri na cia maũndũ cia gũprocess nyanya inyamũ ta icio nĩ tũrageria kũrora ti wĩra wa mũmbunge kũrehe iganda no ta mũteti nĩ kũgeria mũno kũhe motivation investors moke thĩinĩ wa Subukia mahote kũ-invest twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno na mĩgũnda ĩraithi mũno kũu na I expect na labor force ĩthĩ nginya cost wise ĩthĩ ũguo is very easy to invest in Subukia na nĩ ngũruta wĩra mũingĩ mũno wa kũ-encourage investors moke thĩinĩ wa Subukia nĩgetha especially arĩa marenda kũ-invest in farming kana agriculture ĩyo nĩ gũtũteithia mũno gũkũria employment sector ya youth ona production ya goods ta manufacturing still tondũ twina enough land na twina enough space na free na ona kora miti nyingĩ rĩ farati njũru ũguo mũno we have good roads mwena kũrĩa mwena wa Kiambu na Kiambu nĩ mũciĩ koguo mũbango wanyu mwita United for Kiambu ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mawĩra kũrĩ anake rĩ nĩ ũrĩkũ nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu bũrũ na waiga Kiambu nĩ mũciĩ twĩna manifesto na nĩ tũkũmĩrehe kwĩ mũingĩ next week ithuĩ meciria maitũ wa mbere nĩ gũthondeka ũtonga kwĩ mũndũ wa Kiambu ũcio nĩ ũndũ wa mbere na tũrenda kwamba kũrora ũhoro wa ũrĩmi tũrenda kũrora kuma kahũa tũcoke macani tũingĩre ũhoro wa iria tarĩu nĩ ũĩ andũ a Gĩthũngũri ũngĩenda kũhĩtania nao weta iria tondũ ĩyo nĩyo gold yao nĩ tũrenda tũthondeke constituency ici ingĩ ikorwo ina kĩganda ta gĩa Gĩthũngũri nĩ tũrenda na nĩ tugĩte tarĩu ũngĩcoka harĩa tũkuga EPL nĩ tũrenda ngũhe example ũrĩa tũgũcreate mawĩra no mũhaka tũgacokia Upland Bacon Factory within mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ witũ nyuma njũrie tondũ wa rĩrĩ andũ no mararĩa nyama andũ no mararĩa white meat ngũrwe na rĩu rĩ kĩganda kĩu rĩ tũngĩgĩcokia rĩ gĩkwandĩka andũ 500 twanũiga ũguo arĩa megũkorwo me kĩganda-inĩ thĩinĩ
gicoke arimi othe Kiambu mambĩrĩrie gũkũria ngũrwe. Kwĩna andũ arĩa marĩendagia irio makenderia arimi acio irio. Kwĩna andũ arĩa marĩ mataraga extension. Kwĩna andũ arĩa marĩoyaga ngũrwe na ngari magĩcirehe kĩganda. Kwĩna andũ arĩa marĩendagia nyama. Rĩu kuguo ithuĩ tũrenda kuga agro based industry. Ũngĩrora industry ta Bidco mawĩra marĩa icreatete thĩinĩ wa Thika, wambate na kũrĩa Kanyoni, wambatĩte ũguo ũkore kũndũ kwĩna Mainabu na nĩ kũra Moraga, tũrenda gũthondeka kĩganda kĩrĩthondekaga pineapples. Kuguo ũndũ wa mbere nĩ agro based. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũrenda gũthondeka industrial park. Ithuĩ tũranyitirwo nĩ mũnyaka mũno Mbũrũ nĩ ũndũ SGR iragereire mwena wa Ndeia, yoima Kajiado iragereire mwena wa Ndeia handũ hetagwo Rwanyaga, na rĩu tũrenda gũthondeka industrial park na kũu Ndeia, tondũ gũkũ tũrenda mĩgũnda ĩno rĩu gũkũ tũgũtige twambĩrĩrie gũcokia iganda na kũrĩa, nĩgetha rĩrĩ andũ maruta indo kuma Mombatha rĩ igoka nginya hau tũkorwo twĩna industrial park. Investors othe tũkorwo twĩna ĩka ta 50 moke ho nĩgetha create mawĩra kũrĩ andũ anyinyi, indo iria cia produce igacoka ikeoka ikaingĩrio nĩ tũgũkorwo na substation hau Rwanyaga. Kuguo rĩu ĩyo nayo nĩ njĩra ĩngĩ. Njĩra ya gatatũ nayo nĩ very important, tondũ wanaigua na Munyoro nĩ ekũgwetete ũhoro wa youth fund, women fund na maũndũ mau mothe nĩ mega na nĩ mateithagia, no tũkoragwo twĩcirĩtie atĩ mũndũ nĩ mbeca akoragwo agĩte nĩkĩo ataingĩrĩte thĩinĩ wa biacara. Nĩ twagĩrĩirwo kwamba kũmenya kana kwĩna thoko ya kĩndũ kĩrĩa ũrathondeka. Ambĩrĩria na thoko ya kĩrĩa ũrathondeka, ũcoke ũke ũheo mbeca ũthondeke nĩgetha wendie thoko. Ithuĩ nĩ tũrenda kũnyita andũ arĩa nyinyi matuĩke new entrepreneurs. Barabara iria rĩu barabara ya kwanyu nĩ njũru mũno nĩ ũyũ ũguo. Tiga rĩu ĩno ya Kagwĩ iki ya kwambata nginya Kĩmende nginya twakũingĩra Nyandũma na kũu. Tũrenda rĩu anake makorwo nĩo ndagera kũmenya nĩ ũyũ gwitũ kwanyu nĩ ndĩkũĩ anake makorwo ona nĩ ngathiĩ PC Catholic Church Kagwĩ on Sunday. Anake makorwo nĩo marathondeka barabara icio, nĩo mara maintain ogoni services thĩinĩ wa thoko, tondũ nĩ tũgũkwaka thoko nĩ irĩthambagio hwainĩ andũ mainũka nĩ irĩthambagio na gũgakrinwo maũndũ services icio tũcie makambuni ma young. Mbeca iria county government iraheo nĩ thirikari nĩ cikũigana gwĩka maũndũ maya mothe? Oya rĩu reke ngwĩre rĩu rĩ thĩna ũkire rĩrĩ gũkorwo mũndũ ena hakiri nyinyi ũgeciria atĩ mbeca tu no irairwo county government etarĩ Kiambu bilioni 9 ugacoka ukaigua andũ amwe tarĩa mekuo makiuga atĩ 60% irarĩo nĩ mĩcara gũtirĩ kĩndũ tũratigĩrio. Andũ enyewe mena mbeca nyingĩ mũno, andũ nĩ willing kũrĩha services ũngĩma involve, ũngĩenda kũnja kĩra thoko ũkaũnjĩre nĩ tũgwaka thoko ĩno nawe tũkorwo twĩ hamwe. Tu kwĩna foreign direct investors, kwĩna mbeca nyingĩ mũno irenda kuma nja. Andũ a Kiambu enyewe itonga cia Kiambu ina mbeca nyingĩ mũno menacio marenda kũrehe. Kwĩna mbeca cia kuma nja kana nĩ form of grants kana nĩ form of loans. Kwĩna mbeca nyingĩ mũno rĩu nĩ ũndũ wa ĩngĩthua ndongoria kinyagĩra nyekire andũ meciragia atĩ mbeca no ici iroima national government. Ngwenda o mũndũ please o mũndũ sekunda 10 twanjĩrĩrie nawe Simon sekunda 10 wĩre tu andũ a Subukia makũhe kura ndũgatũme nyingatwo sekunda 10. Ũrĩa ngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ I think harĩa tũkinyĩte andũ a Subukia nĩ mathuthurĩtie wega na ningĩ mahoya ma support tarĩki 8 mahe kura ta mũmbunge wao na nĩngũ promise atĩ nĩngũmarutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Niĩ ngĩenda kwĩra andũ a Kĩgumo harĩa tumĩte nĩ haraihu na nĩ njũĩ mũgũthura mũtongoria ũrĩa mũrona biũ no tũrutithanie wĩra tũthiĩ wega na tũrore mĩaka ĩyo 5 tiga mweri 8 rora mĩaka 5 na ngũhoe kura ngwĩre Munyoro nĩ egũkũrutĩra wĩra. Thank you very much. Ndagĩtarĩ ĩrĩa yaku nĩ namba 3. Twanarumwo, twanagoma, twanagagĩa kũrĩa, twaneka maũndũ maingĩ. Andũ a Kiambu nĩ matuĩte makoiga atĩ mbere iko sawa. Turenda kwĩra andũ a Kiambu atumacokerie ngatho nĩ ũndũ matũnyitĩte twĩna baba yao atĩ ithuĩ tũkũmarutĩra wĩra mweri 8 mambĩrĩrio ro harĩa o kuma president mekĩre tiki Jubilee, moke governor mekĩre tiki Jubilee, moke women rep Jubilee, moke MP Jubilee, tũrĩkie na MCA twambĩrĩrie Kiambu njerũ.
Asante sana ndagitari ndio wanyu guka. Thank you bro. Mr. Munyoro ona Simon ni ngatho muno ndio wanyu guka na ndimwendere uhotani ituro iria muragethie kurwirira no ona makiria yo guo njuge oguo turathie na mbere na kuhunjia thayo tuthie na mbere na guteterithia muno twatigia thikũ 25 icio ni ciumia 3 na kindu koguo ri tunyite thayo na njira ya hinya muno gegetha bururi uyu witu ri rucio tugagekorwo ciana citu nacio ciina bururi wa guikara ni gatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guikarania na ithuĩ ni undu wa gututhikiriria gutuhurira thimu na gututumira ndumiriri tuthiete na mbere na kwirorera tabarira ya Cararuku ndukahutie mutambo ucio wa Ngeci na Mwarimu ni ndona maingira studio ni getha matuthomithie ruthiomi.